Thathaura magatheti Thaisho gune thaa imwe gatigaria ndagika 25 umuthi ni muthenya wa gatatu ni mweri 11 mweri wa Septemba. Maya nimo megatheti-ini na tukamila gatheti ya Githweri, gatheti ya Taifa Leo, na maya ni mamwe mamari ya gatheti ino ehete warie. Wadau waungane kupata suluhisho la ghasia shuleni. Serikali ishughulikie matatizo ya akili kukabili ongezeko la mauaji nchini. Opiyo Wandayi atimize ahadi ya kumaliza umeme kupotea. Serikali kununua gunia la mahindi kwa shilingi 4,000, katibu atangaza. Harakati mpya za kumtimua Nyaribo za wasilishwa. Uhasama wa kisiasa kati ya Gachagua na Kindiki wa fufuka. Wanafunzi 6 wahojiwa na DCI baada ya bweni kuteketezwa. Swala la mrithi wa Raila Odinga la zua tumbo joto ODM. Serikali yakosa kuwasilisha shilingi 716 za NHIF na NSSF. Kenya Power yajiondolea lawama kuhusu mkasa wa moto shuleni Nyeri. Ongezeko la migomo la zua hofu, wanafunzi wakiharibu mali shuleni. Mbadi asihi koti rejesha mswada wa fedha wa 2023. Kiini cha ODM kususia mwaliko wa rais Ikulu. Uhorosho niguo heto warie gukirikana through President William Ruto ni akoretwo agitana mucemanio agetakia makia ODM na wandu acio makarega guthie ni tondu maroiga we ni mutongoria wa kiama kingi na ODM ni kiama kirugaimie na makauga kiini cha ODM kugomea Ruto. Mgawanyiko kwa mujibu wa baadhi ya viongozi wa ngazi za juu katika ODM. Kwa sasa chama kimegawanyika na viongozi hasa katika kaunti ya Nairobi hawajui wapo wapinge au waunge mkono serikali ya William Ruto. Baadhi ya viongozi chamani wanahisi kuunga mkono rais William Ruto kutawachongea pakubwa machoni pa wananchi. Haya, rugano runo rwa karatathi ka mbere ka gatheti-ini ya Daily Nation ni kuratuika ni kuretanitwo mucemanio President William Ruto ni aretete MPs akima kia ODM. Mucemanio aya ni abunge aguku Nairobi akima kia ODM. Mucemanio wetanitwo muthenya wa Jumatatu mari makoro magithii hamwe na President project ya korona manyumba magithirikari kuria mwena wa Lang'ata. Thutha ni meritwo ati ni megwikoro makirianira irio cia ranji ni makiri na meario na President no ni kuratuika MPs akiama kia ODM ni mangatheirie mucemanio cio na matiathire gwathire OMPs atatu peke yake. Gitumi gia kwa guthie mucemanio ni gatheti ino ni ratariria no gatheti ino ni kwina njatu igiri thiini wa kiama kia ODM. Kwina ODM IG na kwina ODM IO, ODM in government na ODM in opposition. Kwina njatu igiri thiini wa kiama kia ODM. No gana page 1 gatheti ni ya Daily Nation, gatheti ya People Daily, gatheti ino gana page 1. Gatheti ino ni ithurano cia mwaka wa 2027 ciota ukanagia na mathina ni undu wa maundu maingi maria magikoretwo mekuo. Tutire na kamiti ya ithurano, kamiti ya IEBC no mihango ya guthondeka kamiti ino weru no irathie na mbere no muno kwina mihango ya ucokeri wa mihaka ino ndingithie na mbere gutakire na kamiti ya IEBC. Watho guo ni utariirie hindi iria maundu megi ucokeri wa mihaka mabatie gukorwo magikwo na nikio maundu maya magigicoka gutuika thina tondu maundu maya ma mihaka marugamitio ro uguo tutire turathondekania kamiti ya IEBC. Maundu macio mahota gukanoka kuhana kari thina kuri bururi hindi atugaikorwo tugikinya mwaka wa githurano mwaka wa 2027. Rugano rwa page 1 gatheti-ini ya People Daily. No gatheti ino roiga ati MPs ni maramakire ta metha ni kuigwa ati thirikari kuhitukira Ministry ya Mining na Blue Economy ati thirikari ni huthirite shilingi bilioni 1.6 gutara thamaki iria-ini ria Indian Ocean. Kamiti ya Blue Economy ni raikarite na kiundu giki nikio kiracokire guka metha-ini na kamiti ino ni ramakire kuigwa ndeto ino na ni kuratwika ati ona thamaki titaritwo wega cienda guitarwo na shilingi bilioni 3.6 na thirikari ona gathie na mbere kuiga yongererwo shilingi milioni 600 nigethe tare thamaki wega. Tuke twirwo ngege ni cigana, buta ni cigana, twirwo maundu macio mothe. Gatheti
Itwiro nginya thamaki na ihu ngatheti ya The Standard rugano rwa page 1 ngatheti na radio horo wa make or break for Ruto in cash crisis. Of course giki ni kiundu kigi watho wa kigina wa 2023 no watho wa finance wa kigina wa mwaka uyu maundu maria macungireirie mirurungano watho ucio kitwika ati no wamba guigwo kando tukiuga ati tugwicoka uhuthiri wa watho wa Finance Act wa mwaka wa 2023 no kiundu giki giothe giacokire kugia mathina tondu igoti ria appeal ni riacokire kuga watho ucio ati ndwarumirire mitaratara ugiuka gukinyanira giki ni kiundu kiagagitie thirikari ni gicokete igoti-ini ria appeal icokete igoti-ini riria ritagwo ikaru igoti-ini ria Supreme na thirikari icokete guthaithana itua riri ria igoti ria appeal ritianirio nigetha maundu ma thirikari makibesha matigacoke gutuika ni marugama ni tugukiona ura maundu mekwana nikio gatheti rurega make or break tondu riu kiundu giki gicoka guikio nja na itua ria igoti ria appeal ricoke gutuika ni rianyitwo ni igoti ria Supreme giki ni kiundu kingiuka gutuika githina kinene muno na kiundu gingicoka kwagagia thirikari ya President William Ruto. Macio ni maundu maria me gatheti-ini rucini ruru na no nyambiririe na kurikiria ndeto ria irataririo ni gatheti ino ya Daily Nation. Horo MPs kiama kia ODM kungathiria president MPs karudo kiama kia ODM gatheti no regani marangathirie mucemanio kana marangathirie mucemanio maretitwo ni President William Ruto kure Thigraine wa Iregi na giki ni kiundu kironania no kuri na wagagu thiini wa thirikari iretwo broad base kana thirikari ya muungano. Mucemanio ni ura wetaritwo muthenya wa Jumatatu na uma wao horo ni ati andu othe a kiama kia ODM ti othe maiyukirie itua ria Raila Odinga gukorwo riu nengira thirikari-ini na ni kuratwika kuri members amwe a kiama kia ODM ni makoretwo makiigua uyu kayo tari undu wa mubango mwega ona makoretwo makiona gaka kari ka undu meingirire gutari na wicirio mwega makona kari mutego mategeirio kogwo ya ni amwe makoretwo matekuyukia kiundu giki kia ODM gutwika ati neingirire thirikari-ini. MPs na andu aya kiama kia ODM aria mataiganire ni kwaria matakoretwo makiaria muno no wagagu uyu na njatukano thiini wa kiama kia ODM giki ni kiundu gikoretwo kiho nikio MPs megukinya handu haha hagutwika ati ni manetitwo mucemanio ni president no maracoka kungathiria mucemanio ucio na mararega guthie uria wahetwo wira wa kuhe MPs ndumiriri na kumeta thiini wa mucemanio ucio ari MP wa Makadara George Aladwa na Aladwa ni kuratwika ni atumire MPs all the messages akimera ati president ni ametite president ati ni endaga muimane na thutha hindi ria thia muriugo wa urori wa project ya manyumba na ati thutha wa muriugo acio othe mari makorwo magiikara thi nigetha magie na mucemanio wa kwaraniria kuria State House. President athiaga urori wa nyumba kundu gwetagwo High Rise Ward kuria mwena wa Lang'ata constituency no na MPs aya kiama kia ODM matumirwo message icio kuratwika aria macokire guthie kwi president no Aladwa we mwene uyu watumanagira message hamwe na Beatrice Rachi Jarango na women rep wa gukunyero fuetagwo Esther Passaris andu ta Edwin Sifuna ni mo afitha munene kiama kia ODM Anthony Oluoch wa Mathare Peter Orero wa Kibra Babu Owino Tom Kajwang'o na timu wa Nyonyi wa Westlands. Gatheti no rega othe ni mangathirie na makirega guthie mucemanio ucio ona Sifuna akoiga mucemanio ucio akawita na githungu ill motivated kana one mucemanio wari na mathuguda kana mathuguda ma mucemanio matiari mathuguda mega. Sifuna riu na negete ati William Ruto ndari na hinya wa gwita na hindi ciothe gukorwo ati no ete MPs ake makia ODM micemanio na koiga ati giki ni kiundu gitabatie guikorwo gikionekana ona gutwika ati president ni amurite atongoria atano ake makia ODM thiini wa ndudi yake ya maminista. Sifuna ni aroiga we ni aronire gwitwo kuria thiini wa State House tari undu wa kuhuthio na kwagirwo gitio no muno agathi na mbere na kuga ati uyu ni undu wina mathuguda ma uru na mathuguda ma weji na ukuri wa gisiasa. Babu Owino na kenya raiga tangithie mucemanio ta ucio na Babu Owino akoiga ati agathie mucemanio na president Ruto hindi ria president aricoka kuhingiria Kenya ciiraniro iria mereire president akoretwo eranire ciiraniro iria itari irahingio. Babu Owino aroiga hindi ria ciiraniro iria president ereire muingi iria icoka gutwika ni ciahingio we hindi no gwagetikira guthie mucemanio nake. Babu Owino ni kwekaine ati we ndari anyita mbaru mibango ino ya ODM gukorwo ikiingira thirikari ni umwe wa aria matwikaga ati matirayukia ndeto ino. Babu Owino na ndathire State House hindi ria Raila Odinga aruguragio ta muhuraniri wa gite kia AU na Babu Owino muthenya ucio wa kirugurio giki kia Raila Odinga mari na Kalonzo Musyoka na atongoria aria angi a mung'ethaniro. Riu Babu Owino we akoiga ati ti wa mithia iri ta thambara na koiga mwena wa muingi ni guthie na mbere na guikara mwena wa muingi na ati agaikara thi na president kwaria maundu hindi ria president aria bakurutira muingi wira no akoiga mbere yo gutiri undu wiho wa guthie miario na mutongoria wa bururi. Gavana wa Nyerifi Johnson Sakaja we ni athire mucemanio ucio wa kuria Thigraine wa Iregi na aroiga MPs magire guthie ni undu wa gukorwo ati no tithi yari nguhi muno na koiga ni kubangitwo mucemanio rongi wa MPs aya Nyerifi gukorwo magicemania na president. Sakaja aroiga matumirwo
notithi kana mucemanio waheanirwo notithi ngunderu muno no MPs ne maroiga ne manyitire ndeto no no makonania ne kurega maregire guthie no mundu munene thiini wa kiama kia ODM we agetikira akoiga kiama giki ne giatukanite o togo gugwetete kwina ODM igiri kwina ODM IG na kwina ODM IO ndeto ici cianja tukano thiini wa kiama kia ODM igekirirwo na ikarikerio ne gatheti ino nyandire ne cogithi na bena gatheti ino Rĩu igoti nene nĩrĩambĩte kũrũgamia mĩbango ya wendia wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA. Gĩkĩ nĩ kĩharo kĩratuĩka nĩ gĩkũnengeranwo kũrĩ kambuni o hĩndĩ ĩtagwo Adani Group. Cina wa gũkĩrĩra mũbango ũyũ wa ũneani wa kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA nĩ ũtemanĩtio igoti-inĩ nĩ kamĩtĩ ya kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ na kĩama kĩa mawakiri LSK. Na honge ici cierĩ nĩ iroiga atĩ JKIA nĩ kĩndũ kĩnene na kĩndũ kĩa bata kũrĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ona nĩ maroria kĩũria kĩharo gĩkĩ kĩa ndege kĩrĩaneanwo nĩkĩ kũrĩa hĩndĩ aya tondũ kĩharo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩgĩthondeka faida. Ũguo makoiga oneani wa kĩharo gĩkĩ kũrĩ kambuni ĩno ya ũhĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrarigithia na nĩ kĩũndũ gĩkĩriga tondũ kĩharo gĩkĩ nĩ kĩhotaga kwĩrũgamĩrĩra na gĩgathondeka faida ĩrĩa yagĩrĩire. Kambuni ĩno ya Adani ĩratuĩka nĩ ĩgũkorwo ĩkĩneo kĩharo gĩkĩ mĩaka 30 na atĩ yaneo kĩharo gĩkĩ nayo nĩ ĩgũcoka yake kĩũmbũkĩro kĩerũ kĩa ndege na gĩcukĩro kĩerũ kĩa agendi. Wĩra ũyũ wothe nĩ kũratuĩka atĩ nĩ ũrabatara ciringi birioni 238 no kĩama kĩa LSK ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ĩno ya kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ ikoiga ici nĩ mbeca bũrũri ũngĩona na njĩra ĩngĩ ti mbeca nyingĩ atĩ bũrũri ndũngĩona mbeca ta ici na makoiga ici nĩ mbeca bũrũri ũngĩhota gũkorwo ũkĩona gũtarĩ ũhoro wa gũtuĩka atĩ kĩharo nĩ kĩaneanwo ihinda rĩrĩ rĩothe kana nĩ kĩendio kũrĩ kambuni ĩno ya ũhĩndĩ. LSK ikoiga oneani wa kĩharo gĩkĩ kĩa ndege gĩkĩ nĩ kĩũndũ ũgwati kũrĩ bũrũri na kũrĩ mũingĩ tondũ nĩ kũroneka atĩ ona Kenya nĩ megũgĩkorwo magĩtema wĩra na mũno LSK akoiga atĩ gũtirĩ na value o yothe thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno kũrĩ bũrũri wa Kenya. Jaji agakĩrũgamia thũgũrĩ ĩno o nginyagia mweri 8 mweri-inĩ wa 10 nĩgetha agĩtĩkĩria cira ũyũ ũkorwo ũgĩthikĩrĩria na agetĩkania na wakiri wa kamĩtĩ ya kũhũrana cia ũmũndũ kana ihoto cia ũmũndũ akoiga atĩ thũgũrĩ ĩno ĩngĩgĩthiĩ na mbere cira ũyũ matemanĩte igoti-inĩ ũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ waga kĩene. Abitha gĩthirikari nĩ makoretwo makiuga thũgũrĩ ĩno nĩ njega kũrĩ bũrũri tondũ kĩharo kĩa JKIA nĩ kĩrabatara kwambatĩrio ikĩro. No LSK na KHRC maroiga to nginya kĩharo kĩendio atĩ nĩgetha ikĩro icoke gũtuĩka nĩ ciambatĩra. Adani thengia wa kũneo kĩharo gĩkĩ kũramata mĩaka 30 nĩ kwĩrĩtwo atĩ mĩaka ĩyo 30 yathira nĩ megwĩkorwo kana nĩ megũtũra na gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana megũkorwo stake ya 18% ya kĩharo gĩkĩ na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa tene na tene megũkorwo mena gĩcunjĩ gĩa kĩharo gĩkĩ kĩa ndege gĩcunjĩ gĩa 18 harĩ igana tene na tene. Nĩkĩo tũraiga ũyũ ti ũhoro wa ũkomborithia wa kĩharo gĩkĩ kĩa ndege tũraria ũhoro wa wendia tondũ waigua 18% atĩ nĩ yaneanwo tene na tene no ũndũ ũmwe na kuga nĩ kĩharo kĩendio gĩcunjĩ kĩmwe. Adani nĩ magĩtindĩkĩte thirikari nĩ ũndũ na maũndũ magakorwo nĩ ũndũ wa thũgũrĩ ĩno na gwĩkĩriga tondũ thirikari maũndũ mothe ĩrenda o gwĩka o ũrĩa Adani makoretwo makiuga mbere. Kambuni ĩno ya ũhĩndĩ makoiga atĩ moya kĩharo kĩa JKIA gũtikanakwo kĩharo kĩngĩ kĩa ndege kũrĩ kĩrĩa kĩngĩũka kũmatunyũkithia wĩra kwoguo Kenya gũtikanakwo kĩharo kĩngĩ thengia wa kĩharo gĩkĩ kĩa ndege kĩa JKIA na wa kerĩ makoiga ona iharo iria ingĩ ciĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ta kĩharo kĩa Mombasa, Eldoret ũndũ ũmwe na Kisumu atĩ iharo icio itikarũmbũiyo cikare oro ũguo ihana kĩgĩgĩ nĩgetha itigacoke gũtuĩka no icindane na kĩharo gĩkĩ kĩa ndege kĩa JKIA. Makoiga kandarathi yao ndĩngĩkanjwo na makoiga kandarathi yao ĩngĩgakanjwo nĩo magakorwo magĩtua nĩ mbeca cigana mabatiĩ gũkorwo makĩrĩhwo cia hathara na matua mothe megiĩ marĩhi ma ũhũthĩri wa kĩharo gĩkĩ marĩkoragwo me mao. Nĩ kũratuĩka atĩ Adani ndĩkwarĩhio igoti na gũtirĩ igoti ĩkarĩha kahinda-inĩ ka mĩaka 10 no marerwo atĩ nĩ mekũheo rũtha nĩgetha makorwo makĩrehe andũ a kũruta wĩra kĩharo-inĩ kĩa JKIA na haha maracoka gũtuĩka no maheo rũtha rwa kũrehe o andũ arĩa mangĩona nĩo magĩrĩire gũkorwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩa ndege kĩa JKIA na haha nĩho hena guoya mũnene atĩ Kenya nĩ megũgĩkorwo makĩbutwo mawĩra na mawĩra mao hihi moyo nĩ andũ a kuma mabũrũri ma nanja na ho nĩ kũratuĩka atĩ arĩa marĩũkaga kũruta wĩra rungu rwa kambuni ĩno ya ũhĩndĩ aya nĩ andũ marĩheagwo visa cia bũrĩ nĩ thirikari ya Kenya na maũndũ mangĩ maheanĩtwo mũtaranda nĩ ngũtiria nĩ ngũcokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno rũciinĩ rũrũ. JKIA iko wima, iko imara, imesimama kidete na we member ona members makarugamĩrĩrwo wega na magakena. JKIA imesija na tumesija Jumatatu nginya gatano kwĩgangara cemania na board chair na Thaya Dennis karibu sana twĩgangare na section
Goni Wathoita Leure. thĩinĩ wa Kwĩgakara. nĩ o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Ne vinashara na dakika 50. Cascade Institute of Hospitality. Aya ne jorwa hari ofudithania wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Coulson Corporation, Evolving Women, Yummy Jobs na IMI kuma Switzerland. Coulson Corporation nĩ ya kĩmabũrũri na nĩo matongoretie harĩ wandĩkani wa cruise companies. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 na no tũcerere Cascade Plaza, Thika Town. Tũgũtue jorua. Kameme kayuka muingi tugithathaũra magathĩti. Oya, na tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Rĩu borithi nĩ maroiga atĩ tio moragĩte anake atatũ. Aya nĩ anake moragĩirwo gĩcagi gĩtagwo Mũtoho Village kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Na aya nĩ anake moragĩirwo ũtukũ wa iyo, no borithi gũkoneka ndeto ici nĩ gũthiora marathiora nĩkĩ? Nĩ gũthiora marathiora ndeto tondũ ndũmĩrĩri ya mbere ya security, ndũmĩrĩri ya mbere ya borithi oigĩte atĩ anake aya atĩ manarĩ ekwĩrwo ũici na nĩ kũhanyũkio marahanyũkĩtio kuma o kũrĩa mwena wa Thika. Na atĩ makinya gũkũ Mũtoho nĩo maracokire kũhathũkanĩria mĩcinga na borithi na atĩ maracoka gũtorio na maroragwo. Ndũmĩrĩri ĩyo nĩyo yoigĩte atĩ borithi nĩ mahotete kuona mũcinga na rithathi 12 mũcinga mũthemba wa pistol na rithathi 12 kuma kũrĩ anake acio marĩkia kũrathwo. No rĩu mũnene wa borithi kũrĩa Mũrang'a etagwo John Kanda akoiga ndoĩ ũhoro ũcio na ndarĩ aũigua na akoiga matirĩ na riboti ta ĩyo. Kanda aroiga o nĩ kwĩrwo merirwo nĩ mũingĩ atĩ kwĩna mĩĩrĩ ya anake atatũ kũrĩa gĩcagi-inĩ kĩa Mũtoho. No mũingĩ nĩ ũroiga atĩ anake aya nĩ kũrathwo marathirwo na marathirwo nĩ andũ mwega mahanaga borithi, ona andũ aya mĩtugo yao nĩ yonanagia wega atĩ nĩ abithaa a borithi. Mũndũ ũretwo Martin Kamau nĩ aroiga atĩ anake aya makoretwo moima ngari-inĩ na atĩ ngari ĩno yokĩte na ĩkarũgama o gũkũ gĩcagi-inĩ gĩkĩ kĩa Mũtoho, aya makiuma no hĩndĩ oro ĩyo moima ngari-inĩ nĩ gwacokire guoka ngari ĩngĩ kana ngari ingĩ igĩrĩ igĩũka, na ĩno ici ngari ciokire ciĩna andũ marĩ na mĩcinga na aya marĩ na mĩcinga makinya mambĩrĩirie kũrathũkia mĩcinga na makĩratha anake aya na Kamau akoiga aya arathani gũtirĩ nganja marĩ borithi no harĩa matakĩrĩ na uniform. No Kamau nĩ aroiga ũmwe wa aya marathirwo atĩ onake nĩ arĩ na mũcinga na nĩ ageretie kũrathũkia mũcinga ũcio no agĩcoka kũrathwo mbere. Kamau nĩ aroiga anake acio marathwo, arathani aya kũratuĩka arĩa maratuĩka nĩ borithi nĩ mathire harĩ mĩĩrĩ ĩyo makĩoya mũcinga ũcio warĩ na andũ acio magĩcoka makĩgaragaria mĩĩrĩ makĩmĩikia mĩkĩra-inĩ ya njĩra makĩhaica ngari ciao cierĩ magĩcoka gũthiĩ. No gũkariga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe kĩna nganja tondũ ngari ĩrĩa arũme aya marathirwo ĩno moimĩte aya moimĩte kũratuĩka ngari ĩno nĩ yarĩ na ndereba, ngari ĩno aya marathirwo ĩno moimĩte, ngari ĩno nĩ yarĩ na ndereba no we ndereba ndoririo na aya makĩrathwo, ndereba we no gũthiĩ athire, ona gũkoneka hihi kaĩ ndereba arĩ hamwe na aya arathani. Maya nĩ maũndũ marekĩka o hĩndĩ ĩrĩa gũgĩkoretwo na ũhoro wa njũragano cia borithi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhĩrĩirie. Deputy President Rigathĩ wa Gachagua kwĩ mũthenya wa Sunday na nĩ aroigĩte atĩ borithi nĩ marahũthĩka maũndũ-inĩ megiĩ magigi na maũndũ matarĩ ma watho. No mũnene wa borithi gũkũ Mũrang'a aroiga ĩhĩ ona andũ acio matiarathĩirwo handũ hau atĩ marathĩirwo kũndũ kũngĩ magĩcoka gũthiĩ gũteo gĩcagi gĩkĩ ndagweta kĩretwo Mũtoho ica ikuhĩ. Gacagi gaka ka Mũtoho nĩ gakoretwo na maũndũ maingĩ megiĩ wĩkinaĩ na maũndũ maya ma njũragano gũkũ Mũtoho. Nĩ gũkoretwo na ciĩko atĩ andũ mena ngari nĩ makoretwo makiuga ũrĩa makoretwo magĩtegwo na magagĩcoka gũtunyũkithio ngari ciao gũtiramenyekana wega. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhana atĩa tondũ borithi maroiga aca tũtiũĩ anga mĩĩrĩ yarathĩirwo handũ hangĩ ĩgĩũka gũteo. Andũ nĩ maroiga twarĩ ho na nĩ tuonire ndeto ici ciothe. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation.
bara na ngucanio iria ikoretwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ kũroneka ici no irathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria rita rĩrĩ bara ici igatwarwo gĩkĩro kĩngĩ gĩkĩ nĩ gĩkĩro kĩa njatũ gatagatĩ ka Mount Kenya West na ĩrĩa gĩtagwo Mount Kenya East maya mothe makoneka nĩ maũndũ ma ngucanio cia President William Ruto na Deputy President Rigathi wa Gachagua gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩcoketie bara iria ciarĩ ho mbere ya gĩthurano hĩndĩ ĩrĩa Ruto acagũraga running mate wake hĩndĩ ĩyo ngucanio ciarĩ gatagatĩ ga Kithure Kindiki na Gachagua no Gachagua nĩ agĩcokire kwamũrwo running mate wa William Ruto ona gũtuĩka ndeto ici kana ndeto nĩ ciugaga atĩ ũrĩa wakoragwo ena andũ aingĩ kana ũrĩa wendagwo hihi nĩ Kithure Kindiki no agĩcoka gũtorio nĩ Gachagua hĩndĩ ĩyo ndeto nĩ ciugaga atĩ maũndũ nĩ mathũkĩte na nĩ kwarĩ na ndũgamano hakuhĩ kũnyitanwo macati na rĩu mĩaka ĩrĩ nĩ ĩkĩrĩkĩtie gũthira kuma hĩndĩ ĩyo na maũndũ maya ma njatũkano ici cia Mount Kenya East na West nĩ maroneka nĩ macokete na magagĩcoka na ũhiũ mũnene mũno no na ngathĩti ĩno rĩga na bara cia President na Deputy President onacio nĩ ironeka rĩu nĩ icokete o ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na Uhuru President na William Ruto Deputy President kĩũndũ gĩkĩ no kĩroneka nĩ gĩcokete no icianga nĩ ironeka nĩ cioka tere tondũ bara cia Uhuru na Ruto ciokire wega thutha wa ithurano cia tamu ya kerĩ tamu ya mbere ya Uhuru na Ruto maũndũ nĩ monekaga me mega no rĩu tamu ĩno ya mbere ya President William Ruto na Deputy President Rigathi wa Gachagua ona mĩaka ĩrĩ ĩtathirĩte aya nĩ marambĩrĩirie nditimũrano haro ici nĩcio ciacũngĩrĩria ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya President nĩ arenda gũthiĩ na mbere na gũkumbata gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩcigo kĩahete William Ruto kura iria nyingĩ mũno ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022 no na watetia gĩcigo kĩa Mount Kenya hĩndĩ ĩyo hamwe na Gachagua mwenyewe nĩ merĩte William Ruto atĩ ona nĩwe kingpin wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ona William Ruto nĩ erĩtwo atĩ nĩ aciarwo na mbũri nĩ mũndũ wa Mount Kenya ona akerwo nĩ aheo rĩtwa rĩa Gĩkũyũ William Ruto agĩgĩcoka gũkinya handũ agĩtĩkia Mount Kenya nĩ yake kwanja no gwĩtĩkia Mount Kenya na wĩtĩkio ũyũ ũkĩrũma tondũ William Ruto agĩũka kũingĩra Mount Kenya aingatithirie mũndũ wendetwo mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya Uhuru Kenyatta akĩmũingatithia kuma muciĩ gwake na hĩndĩ ĩyo William Ruto no eragwo nĩ ateti arĩa makĩrĩ nao mwahũ-inĩ wake nĩ mamwĩraga gũkũ nĩ muciĩ gwaku we nĩwe kingpin agĩũka agĩtĩkia maũndũ macio mũgeni ũngĩũka gwaku aingatithie kana mũgeni angĩũka aingatithie mũthuri mwene muciĩ na ciana cia muciĩ ikũngũiye na imwĩre we nĩwe mwene muciĩ mũgeni ũcio nĩ etĩkagia nĩma akona muciĩ nĩ watuĩkire wake no rĩu Gachagua nĩ kũroneka nĩ ambĩrĩirie gũcokereria kĩrĩma ona gũkoneka Gachagua nĩ ambĩrĩirie kũiyũkia na njĩra nene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya Gachagua ona nĩ akoretwo akiuga Mount Kenya ĩtiganwo nayo ũguo Mount Kenya ndĩgathogwo nĩ andũ a kuma na nja Mount Kenya nĩ gũgĩkorwo ĩkĩbanga yo yenyewe ĩtekũbangwo nĩ mũndũ Gachagua ona no kĩo agĩkoretwo akĩaria maũndũ megiĩ ũrũmwe wa kĩrĩma nĩgetha mũgambo wa kĩrĩma ũkorwo wĩ ũmwe na maya mothe magĩkĩka Gachagua akoimĩra ta mũtongoria wa kĩrĩma nĩkĩo ndeto ici ciathiĩ na mbere na gũthũka kana ikehĩrĩria President nĩ arĩte arũ nake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya meke ũrĩa wothe mangĩhota gũtigĩrĩra atĩ Gachagua nĩ arengwo na atĩ nĩ ũmĩri o gwake mũciĩ nĩkĩo ateti a gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya East maragomanĩte na magomana nĩ maroigire atĩ rĩu nĩ meteithũra kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya West na makoiga mũtongoria wao rĩu nĩ Kithure Kindiki ũyũ wothe nĩ mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ kĩrĩma gĩtigũkorwo gĩkĩaria na mũgambo ũmwe MPs 18 kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya East ĩrĩa ĩrĩ na Embu Meru na Tharaka nĩ maracemanĩtie kũrĩa mwena wa Embu na makoiga o matiretanagĩrio na Mount Kenya West na Mount Kenya West ĩtaragwo ĩna Kiambu Murang'a Nyeri Nyandarua Laikipia ũndũ ũmwe na Kirinyaga rĩmwe Nairobi na Naikuru nĩ icokaga gũtaranĩrio ithabu-inĩ rĩrĩ President we agĩthiaga na mbere na gũtindĩka agenda ĩyo ya kũiga kĩrĩma gĩakanĩte na kũgayũkania kĩrĩma we no arathiĩ na mbere na kũbanga maũndũ make mĩena ĩngĩ na nĩkĩo arathiĩ na mbere na kwĩvangania na Raila Odinga na ningĩ kuha mwena wa Nyanza na hihi ũtingiaru wa kĩrĩma ũcoke gũtuĩka nĩ ũkũihũrĩrĩrio nĩ kura cia Nyanza wagĩthiĩ na mbere na kũgacĩrithia mĩeke yake kũndũ kũngĩ gwa bata ta kũrĩa mwena wa Western na mwena wa gĩcũa-inĩ no haha ndũgũ ya Ruto na Raila ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nĩho mathĩna ma Gachagua maroneka nĩ mongererekeire bara ya Gachagua ĩratongorio no andũ a kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya Kimani wa Icũng'wa no aratongoria bara ĩno anyitĩtwo mbaru nĩ Mwangi wa Kĩũnjũri mũtahi wa Kahiga aroiga kwĩna andũ mena guoya mũno nĩgetha Mount Kenya ndĩkanathiĩ gĩthurano-inĩ hamwe guoya nĩ atĩ Mount Kenya ĩngĩthiĩ gĩthurano-inĩ hamwe no ĩkorwo ĩna mũgambo wĩkĩene koguo mũgambo ũcio wa Mount Kenya atĩ nĩguo ũrenda kwagithio kĩene ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya Daily Nation
mathomo thĩinĩ wa university ciothe cia mũingĩ mahota kũrũgama kiumia-inĩ kĩmwe gĩũkĩte thutha wa mĩario gatagatĩ ka union ya arutani ya university ĩtagwo UASU na ka union ya university mĩario nĩ haraganĩte kĩrĩa kĩna ngucanio nĩ ũiguanĩri wa CBA nĩ ũiguanĩri ũrĩa warĩ ũtambũrũke kuma mwaka wa 2021 nginya mwaka wa 2025 UASU kũratuĩka nĩ ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩanĩrĩra mũgomo wa thikũ mũgwanja kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩ rĩgũgĩkorwo rĩrĩ rĩtana rĩa kerĩ rĩa mũgomo wa UASU kahinda-inĩ ka mweri ta ũmwe na mateta ma arutani ya university nĩ atĩ arutani nĩ makoretwo magĩcerithĩrio mĩcara angĩ ona kũrĩhwo manuthu na angĩ nĩ maroiga marengwo mbeca ta maũndũ megiĩ ngombo ciao cia bengi mbeca iria marengagwo hĩndĩ ĩrĩa mararĩhwo mĩcara maũndũ ma pension atĩ mbeca icio na marengwo mbeca icio iticokoretwo ikĩneanwo kũrĩa ciagĩrĩire koguo mena mateta maingĩ mahota gũkorwo magĩtangatha mũgomo kana kũheana notithi ya thikũ mũgwanja hĩndĩ ĩrĩa megũgĩkorwo makĩambĩrĩria mũgomo mĩario ĩrĩa ĩngĩ na nini na mũgomo ta ũcio kũratuĩka mĩario nĩ ĩharaganĩte nĩ kuga university ciothe makĩria ma 35 ciahota gũkorwo ikĩambĩrĩria mũgomo mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ya The Standard rĩu thirikari nĩ ĩroneka ĩgĩthaitha igoti ikaru nĩgetha igoti rĩrĩ rĩtĩkĩre gũteanĩria itua rĩa Finance Act atĩ itua rĩrĩ rĩgĩte Finance Act ya mwaka wa 2023 atĩ yarĩ mũgarũ wa watho itua rĩrĩ nĩ rĩatuĩtwo nĩ igoti rĩa appeal nĩkĩo thirikari ĩteng'erete igoti-inĩ rĩa Supreme na mateta atĩ rĩrĩ nĩ itua rĩngĩrehe wagagu na thĩna mũnene gũkũ bũrũri-inĩ Gĩthumo Igai wakiri wa thirikari na nĩ aroigaga atĩ gũteanĩria watho ũcio nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria mathĩna maingĩ ma kĩmbeca gũkũ bũrũri-inĩ tondũ gũtarĩ watho ta ũcio nĩ kuga thirikari ndĩngĩhota kũrogota mbeca nĩ kuga thirikari ndĩngĩhota kũnyitĩrĩra bajeti yayo na bũrũri no wĩkore ona wĩna mathĩna mangĩ ta gũkorwo atĩ ndũkũhota kũrĩha mathirĩ no nake Okiya Omtata nĩ aroiga watho ũcio ũteanĩrio biũ tondũ watho nĩ ũtarĩirie mũtaratara wa kũrũmĩrĩrwo nĩgetha watho ũyũ gũcoke gũtuĩka atĩ nĩ ũgũkinyanĩra ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ rĩu seneta wa Gĩthii etagwo Richard Onyonka nĩ oigĩte atĩ kwĩna mũbango wa kũhoria kana gũthima mũhuhi wa coro ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa wanĩrĩire maũndũ megiĩ thũgũrĩ ya kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA gĩkĩ nĩ kĩharo kĩrenda kũnengerwo kambuni o hĩndĩ kambuni ĩtagwo ya Adani Holdings na Onyonka nĩ aroiga atĩ CEO wa kambuni ĩtagwo Afrinet Carbon Limited rĩtwa rĩake rĩtagwo Nelson Amenya atĩ ũyũ nĩ akoretwo akĩagagio nĩ thirikari nĩ aretio maratathi nĩ rũhonge rwa DCI na akerwo atĩ rĩu nĩ aroneka ena mahĩtia ma computer fraud na atĩ hasa Amenya nĩ rahahithio nĩgetha kana nĩ ũndũ wa kũhithũrania maũndũ maya megiĩ thũgũrĩ ĩno ya kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA Onyonka nĩ aroiga atĩ Amenya aretio maratathi marĩa tayarĩ thirikari na kũhĩtũkĩra wabici ya wandĩkithia wa makambuni kana wandĩkithia wa mabiacara kambuni ĩno ya Afrinet nĩ ĩrakuruhana na mũkenya ũrĩa wahuire cũrũ kĩharo kĩa JKIA atĩ kĩrorete gũthiĩ kũrĩ kambuni ĩno ya Adani ona kũrĩ ũguo aruti a wĩra iharo cia ndege kũrĩa Mombatha na gũkũ Nyairobi rĩu nao nĩ magomete makoiga matirenda thũgũrĩ ĩno ĩthiĩ na mbere tondũ bũrũri wothe atĩ haha nĩ kũiywo ũraiywo macio na mangĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ NIBS Technical College